praga impeachment motions joima wigoka Senate no ni hede ya bere turadio na position ya deputy president na well the constitution ni heanete mutaratara wa ko impeach deputy president ona kana president na ni hede ya bere turathukia katiba itu nigetha tuone party ya constitution ni ire diraga na impeachment ri tukumitest na tukumikira magegwatia yegwa riu kaundu kau ni gakinyitite kerea mood ya the public yes. Na nikio ronire ona riri turathire ndetwegwitwo Friday na public participation gwicia ni ronire emotions iria ciroimire na gwicia ni mamwe maria tugukorwo tukiaria tondu ti kaundu ga kawaida na riu ningi thutha ni ronire munyinyi wa bururi akiariria the country ira hwaini kaida gata mathaa matatu ngo ni ura muthikiriirie wegari ni araririe tari uhoro aroiga na rera MPs na mwakirikania na impeachment ri andu hau ne hara ne da kuire no ritu ati wona mwarikania na impeachment ri he tundu tungiara gitariirie magireirwo ni kumurika now riu ariti uguo tari mundu kwenda kuga uhoro ri na he tundu tungiara arutire bururi ni wikarite nyanya moya twetana githungu on tenterhooks yetereire kuona kiundu giki giguthia atia uhoro wa motion uhoro wa impeachment na turirikane twina life wingi haha ya after the impeachment. Thank you muno. Na nigitwe na mundu ugwitwo Joshua Mwangi nake ni mutaramu wa maundu kana ni muthathauri wa maundu megie uhoro wa uteti. Joshua Mwangi tugitawa wagaturino ni wa githiji kohana tia Joshua ndi na uru. Good to see you. Good to you too. Kujitikirie ngikugeithie na professor na ngeithie mwirori wa station ino hotani ya Inoro TV ndaumwa kuria Muranga na ona tutakuingira debate ni na urikuru munene tugereire kuhutia iguru ni ati ugiuka na farafara nyuromba kuona ati ndurabatara kwiro bururi wa Kenya kwino ndukurathi na mbere urabatara kurora the surroundings we mucio munene ni ukuona kwina borithi aingi muno farafara guku town ni ukuona bunge ni gucio ore ma requestete maheo security ni kwina security ya kuigana na uhoro cio urakwira ati bururi mugima u ni undu uroretwo na njira nene muno na tondu ni uhoro wa uteti na andu aria ma the characters aria meho ni ateti ni uhoro ukiri muritu no ni twairo tumenye ati ni rita ria mbere turona giturwa kia deputy president gikinyitio bunge kana muikariri uraikarire giturwa kia deputy president bunge ke impeachment na hau kabere tutano ya katiba ya 2010 vice president tondu niguo magitagwo hindi yo ni angiabutirwo handu hothe kuri mabutagirwo mathiko-ini makabutirwo farafara makabutirwo iharo-ini cia ndege no ni kuokire tukiandika katiba gugikirwo ati ti wega vice president uria abutagwo ati no abutwo hindi yothe na rio twacenjirie kinya gituro kiu riu etagwo deputy president na gugikirwo mitaratara ire ya kumuruta office mitaratara ire ya kuruta kana itumire itumaga deputy president aume office no teria ya kuruta president office procedure ni the same ona itumire the same na ino ni a political process ni rero deputy president actually goretwo ngimurorera interviews yake iria koretwo agika ona micemani iria koretwo agika ta uri aririe kuria githura hindi ambiirie gucera kirema-ini kuria Meru na ngihutire iguru ni ati why arageragia ku preempt uria kurahanika umuthi kana defense yake guoya wakwa uria ngoretwo naguo ni ati muthenya uria kwaheanwo notice ya motion iyo ni tuonire mawakiri na arata amwe maroneka magithi goti-ini wa mara application ria makomekaga ni ta mari arata deputy president magithi goti-ini kwenda kurungamia motion iyo gukorwo githi bunge kiria mekire na ndikiwe tondu ndikire mutari wake ni maheire abunge kanya ga kuona grounds iria cio aratwara igoti-ini for example uhoro wa public participation onongerora kiuria kiu tondu kiurio ni whip Osoro akiuria speaker ni kiuria kioragio nigetha gicokio kuringana na uria turonete mundu ya githi goti-ini muthenya wa hwae naguo kira ndironire na taruni arakwiconaga uhoro wa uria public participation irekirwo kiuria giakwa ni ati na nikio andu tukorwo kinya mawakiri makirora ni kana motion ikirehwo ni yagireirwo kuona yatachitwo macokio mole ra impeachment
tondu by law kana kimitaratara baira macokio ma deputy president matirari muingi-ini hekiria natiko gutina ndiragotinia ta Benjira tiritana na hane hotereria hindo kurai na kuoya maoni ma muingi-ri muingi ni ronire tota na kuruhanio mundu agitwara muswada wa kweheria professor ni ule ba kuria muingi kana utware then isifao ide si hodini wakati by I think 144 na 145 ide itari irio ria deputy president ya to office itiekirite handu ha public participation iraingira tondu ino ni motion ni ebunge riu kiria ndironire muthenya ucio wa public participation ni ati Wanjiku titamenyaga ni kia arathi gwika civic education ni kuvatara gukorwo imbere ndauga guo niki ide tathire uri ari na ciuri ithatu after wahiuria maritwa maku na kuria uria witagwo namba ciaku cia thimu goragio ciuri ithatu ni ura support motion ino card oko ni ura support kagitika hau oko ndura support hai na akeri kana hagatatu specify no ungarorire Wanjiku kinya kiaria tondu no twakirogera kwanyu nitago imara tathi maya guiki gwandika macoke mathi mataro tari kura it was like amio atari referenda ora ndonire kuda mwene magutaraga makauga yes mauma igana rimwe ano mauma atatu no kiria public participation from where city ni ati ni guteithiriria abunge magithi ku debate motion muthenya wa umuthi makona mauigwi ma muingi wa heo kamweke uheane feeling yao concerning this motion nitugo kahau nigetha turikire wega tanjira turi professor ni urathikiriria deputy president muthenya wa ira akiaria na wajira kuringana nawe kana mudiro rahotire go capture nita mundu raiga gohoro no what else did you notice tondu tirago ginya rimwe ni muonaga ginya maundu maria matana ugwo na nikyo mwe ha gwejiria mano maoni makwa na no ngorwo de wrong number 1 twanjiriirie na kuga rede ni hinda ria mbere turathirwo na impeachment ya deputy president or the presidency remember katiba ni yanyitithanirie gite kia president na kia deputy turathirwo na institution ya presidency kindu kimwe ndira muroria ginya mood tiga riu ndeto iria rakiuga ginya mood because he was trying to communicate to the Kenyan people na taharia muthuri ya gweta mbere ya tukinyete haha kateto kau ka public participation gokire tari afterthought riu deputy ndira muonire o kata mundu roiga atiriri riu ndorete nyamu witagwo slaughterhouse na tondu ndathiire o niguo kiria kiratuma impeachment ni siasa na ndira appeal or rather the politicians, elected politicians, may exercise their mind and do justice to me. No he handu aragwetire atiriri au neho haritu muno or rather ndirakuwa no ritu muno neroigire atiriri na wona ohoro wa impeachment wa thirari uyu ni principal assistant to the president aroiga wona impeachment ya thirari ni mukwenda murore ani aretire nyamu gwetwo Adani scam aramita scam aracoka aroiga mucoke mukurire maitho nyamu ino gwetwo kuria mbeca irarirwo kwa ungumania thiini wa the health sector indo icio igirire wambe urore uria ohoro wa Adani na kiharo giakuire the public mood ucoke urore suffering iria andu marathie through ni undu wa kira transition ino ya cia exactly ijo ni indo cira hutia wa Kenya muno makiria na handu hau ni wera parliament thi murute wira wanyu na kumulika iyo ni rajuria atiriri we are katutari na focus ona tigo guo twerekeire kahinda very delicate ka bururi on one side ni tugo test constitution itu negatha tumekire magego don't exercise that section ya constitution for the first time na democracy ni costly gebesha na even emotionally on the other hand moodi iria buge yoete motion ino nayo niyo turario horwa tigo ria kuroigwo na kanwa ni ukuririkana MP uyu wa teburi motion wa Kibwezi to mwengi West yes ni ukuririkana the body language ake present ati we are coming for you ureci dagia regewe mundu munene you get it mudi really nayo it was there was a celebration in parliament ukari what did
well. Niki tutarona haha, niki parliament is so excited. Na kana is so eager kweheria mundu uyu tondu some of these sections ni ciendaga kaundu kau gakorwo ke kahiu wega ugikinya hindi ya ku exercise certain parts of the constitution. Dirarora na merits and na demerits. But celebration yari na kwira celebrate urire kwina maundu mangi maingi muno marathumbura acio ni atongoria professor reke njoke kwĩ Mwangi wa Kamũira tondu nitugukorwo tukijoinwo ni mundu gwitwo Eda na Zack nimekorwo magitujoin thutha wa kahinda gatari kuraya. Ndeuria atiriri kuhagura deputy president, was it the only solution ya mathina maria mere gũbũrũri-inĩ? Thank you. Na nĩ kũnjĩtĩkĩria nyambe njuge atĩ mbunge ũguo ĩraruta wĩra wao. Gũtirĩ mũndũ wairwo kuorota mbunge tondũ wĩra wao mararuta. Na marking scheme ya ambunge aya nĩ twakorwo na chance ya kũmamakĩra 2027 nĩ tũkamenya kana ũguo wekaga rĩ nĩ kwagĩrĩire. Number 2, deputy president tukirora maria atanauga kwĩ maũndũ merĩ marahapenire hwaĩ. Agĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ aroririo ciũria nĩ andĩki a mohoro na kwĩ mũteithĩrĩria wake rokire ramũheherera tiga kuoya ciũria ingĩ. Na ũngĩrarorire ciũria iria arambĩrĩirie kũrio nĩ ciũria irahana ta ira discredit ũguo wothe aũkoretwo akiuga ikinyitithania ũrĩa anekana hau kabere na ũrĩa ũhana thaa ici. No kĩrĩa tũrenda ingĩenda ndĩ mũndũ ũroraga maũndũ ma siasa thaa ici harĩ andũ 10 andũ 7-8 no tuge muno kuria keragĩria kĩrĩma no tuge na deputy president marenda deputy ndakahagũrwo na makauga atirĩrĩ kwĩna maũndũ mangĩ make mabata maria magĩrĩirwo ko makĩrorwo. No rĩu thĩna nĩ atirĩrĩ process ino ya kuhagũra deputy president rĩ Wanjikũ ti player in as much public participation nĩ arekire. Wanjikũ ti player nĩ mũndũ wĩtagwo mbunge, player nĩ senate na magoti-inĩ. Player ũcio ũngĩgĩoka kĩu kĩngĩ na deputy president nĩ aroririo atirĩrĩ tondũ nĩ wĩrega kuga motion ino ndĩngĩkinya floor ya house ĩtarĩ na blessings ya president rĩ na rĩu ĩkuo rĩ wenda kuwa president nĩ ameblessete na arauga nĩ tara confirm ĩna blessings ya president. Rĩu deputy president ena mũingĩ no mũingĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ mbunge ũmũthĩ gũikia kura. Andũ arĩa marathiĩ gũikia kura rĩ atwarithanĩtie na watia. Nĩ ũkũririkana former women rep wa Laikipia Kĩtu wa Rũgũrũ gũthiĩtwo mathiko kũrĩa Lamu ma deputy governor na Kĩtu wa Rũgũrũ akaria mĩario mĩrũrũ mũno ĩkoniĩ women rep wa kũu anĩtwo nĩ women rep onokĩra nĩ ageririe gũcokia. Niĩ ndĩracakaire tondũ Kĩtu wa Rũgũrũ hĩndĩ ĩrĩa deputy president egũkorwo akĩarĩrĩrio mbunge we ndũgũkorwo kuo no ũyũ waingĩrĩra ena kura ĩmwe tũthi kũrĩa Mathioya nĩ kwĩrega kũgĩa na matuĩka kũrĩa Mathioya na deputy president agĩũka na mũmbunge waku akoretwo ka mathaa ma rũcinĩ agĩkorwo atarĩ kuo. Deputy president yokarĩ nĩ aririe na mũndũ warakara kũrigwo MP wagĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka na ũkona kuma kinya hau nĩ aria mũingĩ atirĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩra ndutaga wĩra na MC ũyũ wa wodi ĩyo ya Kĩrĩho. Ona the following day andũ arĩa matwarire irio ũteithio wa deputy president ti MP ũrĩa sitting nĩ former MP wa Mathioya na MCA. Rĩu MP tocio ya Mathioya rĩ tondũ tũno tũrauga nĩ it's both legal na political rĩ tondũ arĩ mbunge ũmũthĩ rĩ ũrenda kũnjĩra angĩkorwo nĩ ũkũnjĩrĩte 2027 nĩ ũrabangĩra ũrĩa ngainũka na ndona kamwe kaga kũinũkia mbere rĩ ũrona haha nĩ ta gũcinda na maracida nĩ ta kũria nũ kweherio ngĩ mbere. That's it. Tugathiĩ agacera nĩ ndĩmuonete acerete kũndũ Kĩrĩnyaga agakorwo na MCA wa area ĩyo akera mũingĩ atirĩ na MCA ũyũ nĩ amũcabĩte maita merĩ nĩ twagĩrĩirwo tũmwĩcirie ũrĩa angĩambata. Hau ũramwĩra ambate rĩ hena mũndũ ũikarĩire wĩtagwo MP ũcio mũthĩ mbunge rĩ nĩ agũkorwo agĩikia kura ũreciria nĩ agũkuohera hĩndĩ ĩrĩa agĩa kanya. Nĩ ndanyita rĩu ũrĩa nĩ woka ũguo kandi ciake ona hwa yake address to me ara address the wrong people tondũ Wanjikũ ũcio aramwarĩria already arĩ nake ndagũkorwo agĩikia kura. Kĩrĩa kĩngĩrekagwo kuma hwaĩ nĩ lobbying tondũ motion ino ya parliament no ame defeat na njĩra igĩrĩ. Ũndũ wa mbere angĩme defeat nĩ na andũ arĩa maramu support makorwo makinyĩte 117 maiga ndĩkũ discuss yakinya voting nĩgetha maime motion ino kũgĩa 2/3 irabatara 232 I think or 233 ogwo koni athake kandi ciake oko mbunge gũkũ na andũ 300 akorwo andũ 70 nĩ maramu support motion ino yagwĩra hau
117 no kungiko bunge andu 300 bunge rabatara 233 uguo ngiruta 300 233 akorona mego katio the respect the mego arabatara na beyo ya kuguithia ti Wanjiku egike monyoka bunge ri to the senate arabatara senator aigana I think ni 22 nigetha maguithie kuguithia ni 10 na kindu kuguithia no kuvoterwo ri ni to that riu kiuria kira kiho ni atiriri na basiria arabatara thaa ici ri ni arasikinyira advisors yake ri ni mamutwarithiririe kugira na basi icio hindi iria andu ra mara support Masera constituency ra Njoroge athuritwo moka na uri usfinganaga na Njoroge ri na Njoroge niwe wi bunge umuthu gwikia kura ri ni ona ta marateithia deputy ata ukage kanyaga kwirihira Kinyambe gutinie hau na tugokoruta iguru tondu tugucoka cokereri na point na tukorwo ginya na eda wa boini getha tukorwo tukigwe maoni matiganite megie horo wa mutaratara wothe no ndenda gutwara mwirori na njira ya imwe kwa imwe nginya kule county ni ya Nyeri county ni ya Nyeri turacemania na marikito mohoro gwitwo Kamau wa Mwangi na Kamau wa Mwangi tondu we Nyeri na nikuo koretwo giikara na uko nikuo deputy president imite no nyende kuigua hiyo tucorere mbica mood ya andu a Nyeri ihana atia mundu gwitwo Kamau. Thank you Njoroge wa Githiji na kwa ihinda riri turi barabara-ini ya Kimathi ino niyo barabara iria ikoragwo iri nene kana iri ya CBD ya tauni ya Nyeri na mihango guku rucini rwa umuthi ni yambiriirie o ta mutugo uria ukoragwo gukihana na ririkana muthenya wa umuthi ari muthi wa mwanya hari mwana wao Rigathi wa Gachagua uria uri na giathi na bunge ya gibururi amwe aria ngoretwo ngiaraniria nao rucini rwa umuthi ni manjirite ati ni megukoo magithingata uria gugukorwo gugithie kuria bunge na njira itiganite kuria aria megukoo magithikiriria radio-ini kuria aria megukoo magithikiriria kana makirora thiini wa TV ciao na kuria aria megukoro magithingata proceedings icio nenda-ini cia ukinyaniria na haha turi niho hakoragwo hari magomano ma muteti wothe waingira tauni-ini ya Nyeri akenda kwaria na ikaria county ya Nyeri hetagwo Greenock na haha Greenock ni hari mukawa wa mwanya na dauga mukawa uyu wa mwanya ni uriku niki President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua hindi ya campaign ni maingirire thiini wa mukawa uyu na magikorwo gukorwo makirianira na ikaria county ya Nyeri na aria muthenya wa umuthi magukorwo magikitonya mukawa-ini uyu na gukorwo magigithingata maria megugiko magithie na mbere kuria thiini wa bunge ndenda tuingire oro hau turore hihi kana hema mehariria o mothe makoretwo magigiko nigetha gutigirira Wanjiku o wothe wa county ya Nyeri urenda guthingata uria bunge guko kuhana kana ni guko kwina mibango teyo ririkana Njoroge wa Githiji ndakwira mukawa uyu President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mana tonya haha na magakorwo mari gukorwo magikia giikaro na ikaria ya county ya Nyeri na nginyagia ndagika-ini ino ungirora kuri aria marikitie gwikinyia niguo gugitigira ati muthenya wa umuthi matigugikorwo magikihitukwo ni undu o wothe ndenda nyitanie na amwe yao awaha maritwa witagwo atia unjire niki gitumite ukorwo kiroka mukawa-ini muthenya wa umuthi na kana hihi niho ukorwo gikirumirira direct ya kuhagura munini wa president kuria bunge ha niho ngukorwo nire maritwa njitagwo Wachira ndi muikari wa guku Nyeri ndaikara haha tondu Ruto president ikarite haria Rigathi wa Gachagua nake ikarite haha na tukinyua chai na thabutha guku magitugurira chai na thabutha Dani Karimaina wa mathenge ucio amuguithie no ikarite giti-ini kiria kiharia na makiuga ithuĩ tukunyitana na inyuĩ andũ a Nyeri na mukawa uyu tukunyitana na inyuĩ andũ a Nyeri mukawa-ini uyu na tutigatigana riu kiria kiratuma matigane na kiria kiratuma maipici Rigathi wa Gachagua no ndigwo niki tondu no mokire haha macokeo haha eri macokire thambutha-ini twarĩire handũ harĩkũ haha maritwa njitagwo Samuel Kagenyo na ndi muikari wa guku Nyeri nie ndi mumaku ni tondu wa president areka tondu ona ngorona nginya hindi ya finance bill ri gwoko gwake ni turona ni kukorwo ari haria thiini na riu bado ona riu no gwoko gwake gutongoretie ni turona ati arenda kugania kirima na nikio arekirire mundu gwitwo Njoho giti-ini
negetha akahota kuona kura cia gwika areci horo wa 2027 no wira roto amaheire ri ni mare mirwo tondu ngiruthurie kinya mabarabara na guku kwaje ngirora MP wa guku gitu ucio witagwo Maina ri ungithi barabara no anyahuru ihuire marima na wira ucio no wake ni are mirwo no ru wira ore mari naguo ni wa kuhagura okay please deputy president ini engio muno rekenjarie na mwanake wi haha maritwa na njira nguhi utwire witagwo atia kiria gitumite okinye guku muthenya wa umuthi na nigetha hihi proceedings ikiambĩrĩrio korwo kĩrorera hamaritwa nditagwo George Degere wa mbere ni kugora impeachment ya munini wa president uria niwe mari o mukawa-ini umena president na makiria kiriko me hamwe mari eri na rĩu gũtingĩkinya hĩndĩ president arahũthĩra njĩra ingĩ nigetha impeach munini wake oria kũratukire kuva dereva kuva makanga tutingĩtĩkĩra impeach munini wake na ũrĩa makoretwo magĩteithania hamwe nake ona president Uhuru hĩndĩ ya mari nake gũtirĩ hĩndĩ akinya handũ akimu impeach kogo ici nĩ ciaca na tutingĩkĩra MP tũreke tũmĩre tũramerorera mũthenya ũmũthĩ tũikara tũkĩmarora ũrĩa mareka oĩkorwo kwa mũtindũ marathi gwĩka rĩ no makinye handũ ma impeach munini wa president rĩ hau tũtingĩtĩkĩra twĩna right itũ ũrĩa twamacagũria marĩ rĩ matũrutĩra marĩ rĩ wona maremwo rĩ mũico wa mwaka wona termino yathira rĩ twĩna right ya kũmaruta marĩ muno hari no ngihaha mathenge ni twarangagia nawe hiyo gutwira niki gitumite ukorwo ukienda gukinya guku muthenya wa umuthi ndie bona kama ujukire guku ngimenya guku o ni mukao ria twarikanire kariko hane hageire kariko ka president na munini wake na makiuga tumagutwara memwe tungikamathura magatwara na njira imwe na gutire magatigana riu ndeke no muthi nie ndiamenya niki kiratuma gutwika impeachment ibati kwa ya ithiwajiko tondu nie ndina kabuku haha karia nyandikaga o mundu aruta wira kabuku aka nyandikaga o mundu aruta wira MCA MP women rep na governor senator othe nginya Rigathi wa Gachagua ndandika haha kabuku gaka oguo nyandikite o mundu wira wake kabuku aka ngahika 2027 ndio ngarora mundu wira uria rutite na mundu tarutite wira ri ainuke nake mundu rutite wira ri ndagagicokio gite-ini riu impeachment iyo yao ndirarigo ni yake tondu ithu tubati ku impeach mundu na ithu tumahete miaka iyo gutari turendithiriria o mundu rute wira wake na tukimanengera theci mathie mugunda maingire mugunda maturutire wira tugacoka tumake kigerani na mathenge o ni kuga ati wira waku umuthi ni murugamu gutiri undu ungi uko gika tiga kurumirira proceedings hari wa mbere kama udakura mukao ndiriuma nguhuthira mbeca nyingi nginyua cai o ndiroreire TV nyambe nyone mubunge uria urekira kaundu karia arekira nigetha mubunge ucio tugacoka tugucemanie nake akanjira kake nikio twamuhete wira no umuthi ha ndakura kama ni utigire ndiraruta ona ciana ni irarire nie ngutinda TV-ini no o mukao twareire kariko ndiroreire thank you muno mathengere kenjarie na athuri mari haha nyambiririe nawe ha maritwo witagwo atia ucoki otwire niki giatuma oroke guku ona proceeding ita irambia thaa 3 amaritwo njitagwo Martin wa Mbugu ndi ndi muikari wa Nyiri na toguo wenzangu marauga ni ati ni twina kieha kinene muno tondu toguo kariko uguo tukwerwo kariko kaitu kari na Rigiji hamwe na Ruto na ndagwa eka muno Ruto ikarite ha Rigiji ikarite haria ithu tuikarite gakona karia na tugia kariko na mundu ucio agituthaitha muno na ni kiria kindakaragia muno ni gukorwo ni ukite ginya igongone ni kuria tutungataga akahoya mundu akoya ginya Bible akago mundu mamothe ne makagirira no ni tukinyite mwisho ni ndio mawale marehire thaburia haria ni ndautie thaburia gwakwa nyumba nigetha turuge mucere ucio twarugire nigetha tu celebrate uhoro wa mundu maya mothe ni gukorwo ni twagia na thirikari ya nyitana right now ni matutwategwo ni twenda kumenya niki kirathi na mbere na Rigiji na ikorwo mundu gutwo na harega clip doni gakienda ya social media akiuga uhoro wa Moi Kalenjin na Mugikuyu Mukuyu mana kona thina muingi muno nake na akio nigetha maundu macio mothe magirire bandu mabaku ya thirikari ni maroire thirikari na ni moria urutu augite ni agatenga Mugikuyu ni twacokia ngatho no nenda kuga kuri aria othe tuthurite abunge othe tuthurite na senator na aria giothe mundu othe uguikia kura ya guthi kuingata mundu witagwo Rigiji na ni Mugikuyu mwenzao magekira mbeca mehuko nigetha matonge ni magatukora maundu macio mothe turarora na turamarora na njira nene muno mbeca cio maraheo mundu oe athia agura indo nacio acoke inuke twakena muno ni mundu tagwo Cieni tha icio ni ari mwa kuingata andu acio etagwo Rigiji na Rigiji ni augire uhoro wa muthenya wa hwai atuna nginya mugundu ena gweka 35 Cieni ni amwendeire na macio mothe matingiuga thengi muno kuri Rigathi ni kwaria uma thengi muno kenjeri na mujenzi we haha uyu ni ari maandamano-ini muno ha maritwo itagwo ati ucoke otwire atiriri na njira nguhi hari ndereti no yothe ya kuhagura munini wa president we urugameire ha okay hama etwajitawa Gitonga and for the first time ni ndra support this government in this sense ndra support Rigiji nido wa kindu kimwe utingetweka incompetence ya the president ekurugiririo deputy president
The president is incompetent himself na onaira Rigiji ni aramaheire wira ni mambe marore actually na ndirahoya mundu umwe erutire athite chief nitukurugama nake tondu turamigrate ro system ya health oneta uta wira without our own consent. Adani deal iriho tutiramenya ona uteithio rera tuteithia thitima iratinda ikiura nigetha gutwike ati Adani ni ekoheo ketrako. You know, we have nonsensical issues iria bunge nio itaratindanira nacio maundu ma gutuhinyiria ithui oko ni wira magite wa kufuta mundu ri ni mambirie na mundu uria watwendeirie kagoto atene manyua wetagwo Mithikari Nturi ni macoke mathie hari mundu wetagwo Kindiki ni undu wa anake aria ithui turagitwo ndi umwe wa jenzi aria twagomaga ni mathie hari Alice Wahome mundu urateire taito magana matatu ma 66 no kuratwika ati mau matire mahitia. Incompetence area riho oko ni maremetwo abunge kwetha incompetence ni tukumonia. We have the information, we have the proof that even them themselves are incompetent. Ni matire gwiciria ucio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Kamau wa Mwangi na Kamau wa Mwangi acaria a Kenya kuria mukawa-ini umwe mwena ucio wa Nyeri. Ndona andu acio a Nyeri na geithika iri ndamuona ni njuri ni murerorera andu acio a Nyeri ni mitambo ya igicoka no tugucoka kuri inyu nigetha muthina mbere na kuruta maoni manyu tondu ndenda gukwira atiri mwiroreri tweha ni undu waku tweha nigetha tutigirire ati woni waku ni wathingatithio na umenye ati wina uge muno thiini wa maundu maria marahanika thiini wa bururi. Wakabira nyambite gucoka he mundu gwitwo Mwangi twamba kujoinwo ni mundu ungi gwitwo Eda. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Kwina jamu nene muno. Yes. Na nikio daikara uguo ndacererwo. No niwe ni nginyaga tene. Karibu sana. Asante. Tukurana na professor Tire Hagithugu ndagari kwiyuria kia the more the merrier. Uria turaingia ha panel-ini ri. Nona naku kurira wa nwerorera aikari a Nyeri. No nyenda kumbukiwa sentiment ciaku kuringana na react na andu acio Nyeri gwa igwa maria. Tondu we wa Kiambu kafete kwa Nyeri kule gwira gwa kafete ni kule witagwo Nyeri kafete. Acio andu acio ni maria wega muno ona gutiri vata gutiri undu ungi wa kuongerera kana kuruta we ni unaigua already uria a Kenya mararia na uria maraiga na ni kuga atiriri undu uria urathi na mbere kuria thiini wa bunge ti undu ukenereirwo ni a Kenya ingi tondu ti undu wina priority thaisi thiini wa bururi wa Kenya na reke ngucokie na thutha ngure kuma riria thirikari ino yaingirire which is very unfortunate ikoretwo thirikari ya haro muno kuiganirira gukanirira gucinurana riria matararuma no wenyewe mathia kuruma andu na kuhura andu nginya mwiri kuria mashinani no cio ti undu mwega wa bururi utongoria wa bururi. It is very unfortunate na riu haria tukinyite haha kuga ati ni marenda ku impeach deputy president na makaheana itumi ona guthi kuria andu ndinona kwina vata to marokire thutha-ini riria marikitie kuharana makarikia guciranira na gucirira deputy president niguo maracokire maratengera kuri andu na wandu ungirathikirire public participation maraigaga atiri tayo he mwiri twaririe Bomas wetagwo Caroline akiuga atiri inyu muoka tumuhe mawoni ma thina wanyu na ithuĩ nithuĩ twina mathina maria maingi rora maundu ma ungumania Adani maundu maingi ona ndungihota ona maundu maria matumire Gen Z mururuke mathi makaharane mau ni maundu maria mararakaria andu muno makiria na undu uria munene urahutirio thiini wa impeachment ino ya DP ni uhoro wa ungumania kana corruption no cio niguo ndona ingiuga wina vata muno hari mu Kenya thiini wa impeachment process ino na riria araimirire irari nyararirie na nginya ugatwika ona mukaorere kuino ati ni yite ni agurite kugerera mbeca cia muingiri ona ni awendirie riu maundu ta muokona ni mani aravatara we gwitetera nigetha a Kenya maigue nigetha ona tungigakinya mangigakinya gwikia kura ni nguthikiriirie ukiuga uhoro wa agwika mathabu ma kura iria aravatara kuria bunge no ona angikorwo andu acio othe ni ekuhota kumakinyira na njira imwe ya either amaiguithie kana mahe kindu kana uria kuhota kumaiguithia matika impeach kihoto kiha maramu impeach tondu ni undu wina interest ya public kana maramu impeach ni undu wa haro ciao wenyewe no na kungituika ati ni ekuhota kumaiguithia mage kumu impeach already ni twa set precedence ya kuga atiriri we riria uguka twage kuiguana nawe kana riria tu ukuremwo gutuhekeria turenda kana twagukinyiriria urege gukinyika kana what is it called go to the line direct kaneno ya turauga nito ku impeach na impeachment riu thiini wa Kenya koretwo ya guthreaten warega tuiguane ni ugusua warega ndona professor akinod the professor hidi no nyende kuigwa woni wako kuringana na nginya reaction ya mundu gwitwa Wambui na ni njoi ni werorera andu aria mekwaragia kuria Nyeri. Is that the mood
guothe bũrũri-inĩ kana no mwena ũcio wa Nyĩrĩ? Ndona well twambe twarie wa Nyĩrĩ, ndona andũ mena matũkũya. Nĩ ũrona mũthuri wa Ria nĩ aroiga president harĩa aikarĩte na Rigathi harĩa aikarĩte, na nĩ andũ mena matiratĩki ũndũ ũyũ very lightly. Andũ mena matũkũya na andũ aware, maramenya what is going on. Already nĩ tũramenya nĩ mwana wao Rigathi umĩte Nyĩrĩ. No aya nĩ andũ very much aware. Nĩ waigua he mũndũ wa tũtarĩra nginya nĩ arakwĩra CSs ũrĩa iperformete, nĩ atũhe ũhoro wa Kĩndĩkĩ agweta Alice na agweta Methe Kalintori. Exactly. Aroria atĩrĩrĩ, MPs nĩkĩ kĩrĩa kĩragiria mũige your priorities right. Na hĩndĩ ĩno tũrarĩ public participation, nĩ wonire public participation tondũ yokire thutha mũtheri-rĩ, yarĩ ya ku make sure atĩ kũngĩgathio igoti-inĩ icio ya tondũ tuonete macira maya mangĩ ma governors. Public participation nĩ yekirwo kandi yekirwo, no na igoti nĩ ũkũrika rĩkiuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio ũmwe ti mũiganu. Now rĩu he nyamũ iria ciĩtagwo unintended consequences megũthiaga nĩgetha ma satisfy requirements cia constitution, no kwagĩa na consequence ĩngĩ matekwĩrĩgĩrĩire. Ndenda ũkĩgweteo consequence rĩ, wambe ũhe ndagĩka ĩmwe nyambe ndeng'ere kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, na kĩrĩa kĩratũma thiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri tondũ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi ahũrĩte ambĩte hema kũu kuma rũcinĩ kuma kĩroko. Na nĩnjũĩ Macewadia tondũ kĩrĩ parliamentary reporter wĩna ujuzi wa mĩaka mĩingĩ, ndenda ũtũcorere mbica ya maũndũ marĩa hihi tũtangĩhota kuona nĩkĩo wĩ hau nĩ ũndũ witũ. Kwana atĩa Mace? Kwega mũno Njoroge wa Kĩthĩnji, na nĩ kĩroko kĩega tũrokire ũmũthĩ, kĩroko kĩna kiukire na kariũa kega, rĩera nĩ rĩega. No wa mbere makĩria kana wa bata makĩria nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Akenya metereire maitho mothe merekeirio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na ũmũthĩ nĩrĩo ndereti ya gũtemania ndereti ya kũbagũrwo kwa mũnini wa president ĩgũgĩkorwo ĩgĩcirĩrwo thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Koguo ndagĩka itarĩ kũnene tondũ mũtaratara ũyũ wothe ũrambia thaa 3 na ndĩrona mathaa makwa itigĩtie ndagĩka itarĩ nyingĩ, na nĩguo mũtaratara ũyũ ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Nĩ atĩ ibinda-inĩ rĩrĩ cikaro-inĩ cia mbunge ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Twambĩrĩrie bau na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na thogothogo ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge, na koguo mĩena yothe barabara iria ithiũrũrũkĩirie cikaro cia mbunge nĩ ibingĩtwo, na maobithaa ma borithi magagĩkorwo mambĩte hema ciao kana mecemba bau nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ thogothogo yakorwo ikĩingĩra ta rĩrĩa tuonete mweri wa gatandatũ gwakoretwo na ndereti ya watho wa kĩgĩna na rĩngĩ arũrũngani magĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbunge. Koguo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ũndũ ta ũcio o gũgũcorera mbica ya ũrĩa cikaro cia mbunge ibana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ maobithaa ma borithi magĩcemba, ũgitĩri nĩ ũgakĩgacĩrithĩtio cikaro-inĩ cia mbunge. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ Njoroge wa Kĩthĩnji nĩ atĩ mbunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ĩgũgĩkorwo mbunge nĩrĩo megũgĩkorwo magĩtemania maũndũ marĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua agĩgĩkoretwo macira marĩa agĩkoretwo akĩthitĩrwo gũgĩtuĩka atĩ macira me mothe nĩ macira 11, na macira maya rĩrĩa megũkorwo magĩtemanio mbunge-inĩ nĩ megũkorwo makĩthio ĩmwe kwa ĩmwe, cira igũrũ mbere ya ũrĩa ũngĩ, kana o cira kĩrĩa thitango ya mbere ĩgakorwo ĩgĩcirĩrwo na ya kerĩ o ũguo nginya thitango ya 11. Na koguo thutha wa thitango ici gũkorwo igĩcirĩrwo nĩguo mathaa maya megũkĩthio ũguo nginya mathaa ma thaa 11, na koguo thaa 11 nĩrĩo mũnini wa president Rigathi Gachagua egũgĩkorwo nake akĩingĩra mbunge nĩguo nake gwĩtetera kana
kuga kana maya maria akoretwo akithitangiro kana neitumi kuringana nake kana neitumi ginyaniru cia gukoro akibagoro kuma gituroine kia munini wa president na toria turakorire tukimuthikiriria muthenya wa ira ni arakorirwo na giikaro na ndiki ya moboro na aragitariria mamwe kana o thitango ici athitangeiro akienda kubagoro na arakoro agitariria arauga igitumi kia mbere gukoro akibeana ndumiriri iyo thiini wa nyumba cia moboro ni kwenda mukenya uria wa muikeirie kura akoro akitauko makiria mbere ya okite gutariria abunge aragikorirwo akiuga macio ni maundu maria arenda mukenya ambe atauko todo mukenya niwe wa muikeirie kura kwoguo mbere ya okite gwitariria bunge kana mbere ya okite kuthathaura maundu maya thiini wa bunge mukenya uria wa muikeirie kura akoro akimutauko na ni aragikorirwo agitariria kuria utonga wake umite na thiini wa thitango ici thitango ya kaigana thitango ya mugwanja ni athitangeirwo kwirwo ati ena utonga wa ciringi bilioni 5.2 iria ciyukitio na njira ya kiriga kwa ibinda riria ekoretwo thiini wa wathani na muthenya wa ira ni aragikorirwo agitariria umwe wa utonga wake ni thiini wa ciana ungiumite thiini wa uria atigeirwo ni murwanyina uria wari governor wa Nyeri mutigeire na utongongi aragikorwa agitariria ni wa ciana ciake kwoguo ni aratariirie thitango ici ciothe na gwiciria kumana noguo riu niguo tugukorwo tukiona maria egukorwo agitemania ibinda riu abetoria mathaa meri egukorwo agitetera kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia bwaini kwoguo Njoroge wa Kithinji no twirire mwiroreri wa Inooro TV ati kuma thaa ici nginya oriria mutaratara uyu wothe uri gukorwo kirika ni tugukorwa munake thutha wa munini wa president gwitariria mbere ya mbunge abunge ni megukorwo na kanya kana na mweke wa gugiikia kura na niguo kumenya ni aigana megugikorwo makinyita baru munini wa president Rigathi Gachagua kana aria megukorwo magitikaniria nake na aria megugikorwo magikiregana ni muthenya wa umuthi Njoroge wa Kithinji ni wega gutariria na ni wega kwira mwiroreri ati maundu maingi ni meumiragia muthenya ta wa umuthi ni ukoraga abunge makiaga gwikinya thiini wa bunge maundu maingi magagikorwo makiumira ringi mundu akauga ni murwaru no macio no maria ma itumi iria kana maundu maria tungikorwo tukiona makiumiria muthenya wa muthi kwoguo thutha wa ndereti no kurikirira thiini wa bunge maria megukorwo makiumiria speaker wa bunge ni egukorwo akibiana ndumiriri ino kuri speaker wa senate na kwoguo ibinda-ini riu ni rigukorwo ibinda ria gweterera na kwoguo ndumiriri uria bunge ekuiguithaniria muthenya wa umuthi riboti ino yakinyo kuri speaker wa senate nake ni egukorwo na ibinda ria thiku 7 ria kuthondeka kamiti iria igagikorwo ikithikiriria o masira kana ikithikiriria kana thitango iria munini wa president Rigathi Gachagua aragikoriro egugikorwo agitetera muthenya wa umuthi nocio igagikorwo mo thitango icio noguo agakithie gwitetera thiini wa senate na senate ibinda-ini riri nirio nikio giikaro kia isiriro kuria munini wa president agagikorwo agitariria kumanagia na bau mutaratara ucio ni ugakithie na mbere na tondu munini wa president ni arugire we ndagutiga wira kuri aria marakimwira agitige wira we aragikiuga we ibinda-ini riri ndari na option kana undu wa kuga ati no atige wira kwoguo ni mutaratara tugukorwo tugieterera ni mutaratara urathie na mbere ririkana Njoroge wa Kithinji uyu ni mutaratara wa kiuteti na mutaratara woteti ugikoragwo ngurani na mutaratara ya watho na nikio ronire ona thutha wa kuthie igoti-ini kwenda kubinga kubagoro gwa
gwake igoti mitaratara eno yeri igoti niri mutaratara wario nario uyu ni mutaratara wake uteti na kwoguo we mutaratara wake uteti no nginya ungieterero nginya riria ukarikirira na mitaratara yothe igikoro igikinyaniria kwoguo thutha woguo ni tugukoro tukiona munini wa president agikiugite ena buto yake ya mawakiri aria maragicirira kana aria marakithie na mbere na kuthikiriria aria marathie na mbere na kutwarana na cira uyu wake ikinya kwa ikinya o nginya riria mutaratara uyu urikirikirira koguo akikirikirira no turigikoro aba tugikimenyithia mwirori wa Inooro TV uria maundu megukoro makigariura na ugikimenye thiini wa umuthi cikaro cia umuthi cia bunge irakianjia thaa 3 cia kiroko na ndiragikiona no ndagika imwe tu etigetie na niguo cikaro ici ikoro ikiambiriria Njoroge wa Kithinji utakorirwo na kiuria macio nimo twinamo thiini wa cikaro cia bunge kiroko kia umuthi tugitwarithia muthenya wa mbere muthenya uyu na mbere muno mundu gwitwo Mase Wadia wa Murithi ndu wa riboti yo yaku na no tugikara tugicoka kuri we mahinda magitwitikiria nigetha tondu we niwe maitho maitu na turamenya ati maundu maria kamera tangiona maitho maitu niwe Wadia nigetha utumenyithie uria kurathira mbere cikaro-ini cia bunge ririkana cikaro cirambiriria thaa ici na ithie na mbere nginya hindi ya mutaratara ucio ririka na tuko tukihutia maundu manini muno megie mutaratara ucio ukorwo githia atia na no tuko tugitanya kwandaria na marikito wa mohoro gwitwo Robert Maina uria wi mwana wa Naikuru ni tugukorwo nake thutha wa kahinda ga tari coho no rekenya benjigwe reaction yanyu kuringana na mundu gwitwo Joshua tajira tiriri mutaratara umuthi kuratanywo gwikwo atia umuthi niki gukorwo gigiko kuma tha nginya hindi kuri handu hwaini ukira turatanya kuona bunge ni mover wa motion ndu ni akumove the motion oria wa move terita ria mbere yale notice ya motion umuthi ni akumove motion iyo icoke kuona mundu witagwo seconder ni gucekondwo riu kuma we open for debate na gugonete gukirwo ni mathaa 7 ma debate tukinya 11 deputy president yoke na ke mathaa 2 etetere kuma hau ni uikia wa kura kire ngenda gukwira ni ati ni thitango 11 imwe no igwe tondu ni ikuvutirwo imwe kwa imwe ni thitango 1 ikavutirwo thitango 2 ikavutirwo imwe no igwe no koti ciothe igwe kora thiini wa senate no ru thina ni ati ona imwe tu ngihituka imwe ngikinya threshold process kwagurwo gwaku no gukuruga mine thitango emwe ungithitangirwo maundu 11 tagwa thitangirwo makoro 10 ni mamaheni rimwe ni ria mana ritike ni rikinyaniru gikiro no riu rimwe ni riganite rithi na mbere wa keri abunge otugukwirite me haha magika one of their constitutional duties ira cikitwo ni katiba na ni thitwa hitukia katiba kau kiria ni ndu akumanage emotions emotions cia Wanjiku tondu cikiri iguru muno kiria ngenda kwira Wanjiku ni ati itua riria rigutuo umuthi wiyuria atiriri mubunge wakwa giko ni agwikireire mai kwanyu ri ni akirite thitima ni akite thukuru ni anite basari ni akite farafara ni akite maundu macio mothe miaka ino na etigarite 3 kahua kali wega masali mali wega iria rikinye 70 guthina kahua gakinye 150 emotions icio ciaku cirauga ati nitugweteire 2027 ri hihi no icenjie ni performance iria gukuruka hindi ka miaka iri namba 2 ni miaka iri kuma kwa inu ate Uhuru ainuke thai cio ngiuria andu aingi mambirie kuga akona Uhuru ndari muru guo ni miaka iri kai gucenjagia ni miaka iri hindi tukona andu makinyita ka Uhuru maga kinya maga kamumunya oguo miaka no itigarite mundu ngitwara Uhuru barada ku miaka no itigarite iri ni mingi muno oguo o tona twerwo ni former governor wa kuria Uasin Gishu siasa ndugacige ngoro wahata kugwa si reke wahuia waini ucio thire na kama ico ndirakuruta iguru mundu raigwa tondu ndona andu makiaria na emotions kule mwena wa Nyeri mundu wendete deputy arore na kuri ni ho ndenda gukwira atiriri kwire ndataririe ngiuga gwi kura cia ngoro na cia hakiri the reasoning vote na the emotional vote Kenya the emotional vote ikoragwo iri nyingi na nikyo turiaktaga turi maundu emotionally na nikyo kinya deputy president ara appeal to our emotions marale maasi ido ijirero na cia my brother ya wakuire tumu rukeigwe tha marakinyira brother yake na ni akuire no na tondu tu no emotions isire time nayo ne hiraga emotions nikiona mundu kugagirwo ngemi umuthi no thitura riu 2 weeks ukore kugirwo na nigukwenda gukuhengerekano nigetha tondu ndira kuhanda ndikanya ni ndi mwenda thire mathiko
hindi ino ya siasa na ni hindi ya muteti akoragwo athie mathiko-ini kuri ugwitwe ora nduramenya wega ucio ukuite no so ni ndagikinya mathiko nda ndakuria mena andu aingi muno nao mundu na ningi kiona mundu uyu tondu ni arakeganwo ri na ni ndangika guthikwo arari mundu muru na tondu ari mwanake utari mukuru muno ri ndanyita kamero na ningi kiuga atiriri na ni wega tugithomithie kinya na uyu tugitutigite tondu tukite kumwenda kinyana ke itura turute wira turia mwanake ararutaga no ni tondu ndaiguite gukiganwo ni aramaragia ati mwanake arari mutana oka guku haria buroti araguragira kinya thuri nyama atumia makagurirwo mboga ndaikara thi niro mutungateria njirire no menye ni muici ni kuragwa aroragirwo no are very popular itura-ini twiyuria atiriri thitango-ini ici ri hara rohoro wa corruption ri what if muici niwe popular muno number 2 niko gakwa ka muico niki kirima turona tari turathitango hindi ria musara wa deputy president Rigathi wa Gachagua waingira account-ini yake ri nitugayagirwo am I a part ya benefits ya giturwa kiu benefits yakwa ni iriku nie nituraugaga usiguze mulima nie mulima wakwa ni ngira wanjiku ni masani mara me mugunda waku mundu ungithaka na masani maku ucio ni thu yaku ni kahwa kara ke mugunda waku ni ng'ombe rai mugunda waku wewe tauni ra icio warite mwariro ucio niguo mulima waku to manage emotions na tumenya mundu agitire kamulima gaku ni hau urokaga. Thank you mundu gitwa mwagitara Kenya bijika kuri professor ni kurorio kwina maundu marario mau kwatika kwina political process na kwina legal process no kwi maundu a Kenya mararia makoria ikungithiona na kungithiona tari andu makoria atiriri deputy president agiremwo ni parliament aremwo ni senate hihi gotire muteithie well netuonete na twirute na haria ha governors aria ma survivete the problem with nyajerie na nature ya siasa situ Kenya ni irari kwaya kumachua na niguhutia hau gioka kurikia tondu drama iria tukoragwo nayo in National Assembly kana Senate hide ya impeachment ukoraga ne bara between certain forces in the political class nuthio gakora ona tende no turona governor wa Meru ni uguthikiriria biyo kaigua uria MCAs maroiga grounds iria marehe ukarora ha ni handu ni gaya no jethe yarehire fujo maki escalate ni modo interest ya kestana addresso magekatea makami escalate to Senate haya no ugithie igoti-ini tari goko muthuri ni agweta kaundu ka na ndireciria advisors ya deputy president no ginya mako matirakoma behind the scenes mageka ati makegeria kurora how do we manage this process tondu ici ni siasa now no wona wathie igoti-ini it's a different ball game wathie igoti-ini ri no onire hindi no tuthuranaga mundu uria wa hoto agatengera Supreme Court tayari last time ria twari Supreme Court twari na maundu maingi muno ma emotions na tugetikia mundu uria ndathurire uria wahotirwo niwe wacindite no athi igoti rigaganyuraga maundu mari kama tuona terenge uira wokita na karori tugeciria wira ucio niguo exactly no igoti ya igoti ni tofauti yes na reke tutige ko preempt rege options iria Gachagua nacio age impeachment ne Senate ena option ya guthi igoti-ini na ni ukuririkana hindi no wonete gazette notice cigikirwo thaa thita cia utuku yes muguro ukagukia ukaigua kwi maundu meguthiana mbere icio nicio iyo niyo Kenya ria twinayo no menya andu ni haritu to muthuri kugwetaga muthenya uria Senate ikahitukio ria kahitukia kuma utuku cio gutanakia kwahota gukahappen maundu maingi muno utuku na tukorage nigetha ati ugitengera igoti-ini wa kunio thirire no njetikirie gwete kaundu kamwe kegie constitution ino ya Kenya na ndiretikania na muthuri uyu ndiria gweta abunge mararuta wira uria mahetwo ni constitution ino ito ya Kenya na ni aganirwo muno it is very robust and ikiganwo muno na progressive one of the greatest constitution ithondeketwo gutari bara no
ririkana twamithondekire na haria twoimite tugithondeka nigetha tutige gutake maundu ma impeachment very lightly. Uririkane twambite tugaikara na Moi kahinda kaigana atia na tugetikia hindi ya one party dictatorship tugetikia Moi akarutwo hau ni gikuo gitiini nona niaga noria gatiga tugaikara nake ithe tutietwo KANU igathana makaigana rimwe. Moi nukurika hindi aturehera nyamu gwitwo Murorongo 1988 haria mundu uria wina karaini kanini acindaga githurano Moi acoka riu agitikira Multiparty aingira 92 twathondekire constitution ino twina matukoya maingi na with Moi in mind nikio twekagira ogo ni presidency ri tukamitua a shared presidency ri tugekira ndungibuta deputy waku to ntwaroraga tukoro mundu uria Moi agatutigera ri tukamumanage kogo na njira nguhirira kwatiri professor twathondekire gatiba ni undu wa mundu turongoreirie mundu exactly twina Moi in mind riu thutha wa Moi kwehera ri tuhana takana gagithaka na kibiriti gaikarire mutungi wa maguta matao at anything can go haywire. Yes. Todo twathondekaga twina Moi in mind rito Moi ndari hori. Some of the very powerful institutions twekirire kana processes twekirire in the constitution tukananga tukaciananga tukagucihuthira na njira iria yagireire so ni twa anticipataga grounds cia kuhagura ciagio no ko ci very profound nigetha nginya tuhe section icio. Thank you muno professor Wambui. Atire Wambui ni ni political interest kogo ura ndenda wari nginya tondu kwati kama maundu mothe nginya ni mari uteti uhikia maitho maku tondu ni jeno urerorera ri maundu maya deputy president athitangirwo wa mathimari urona mahana ati ni maundu muteti wa kawaida angika athi ni maundu mundu angikora kite ta muteti ne incitement. In fact ugiririkana hindi ya public participation andu maigaga undu uria munini wa president ekite munene wake ekite maita meri kana ona makiria maundu ucio na ayo othe tarora aria maracira horo wa kumuheri amwe nginya meigotini ni kuraga andu amwe meigotini ni wici amwe meigotini ni maundu maingi muno makomagika no reke njuge atiriri ni ngwariria mo gikuyu ndimwire atiriri ni tutige gukoragwo tukienda kuninana uguo twendaga kunina mundu na tumweherie na tumunine fiu ni tukorwo na kunyitanira na gutetanagira ungitengerio muno Njoroge ukinyio kona-ini ri ruthingo-ini ri wage gwakurira ri ndukoragwo na choice tiga kugaruruka urwe uhurane na haria urona deputy president akinyito nake ni arakinyirio muico na ni agweteta maita maingi akaiga kuma rira maingiririo ria koretwo akianda mainwo ni andu aria marutagira munene wa bururi awira ni andu aria mathuritwo mwena-ini wa maimite gicigo kia Rift Valley na akaiga ni akoretwo akihatiririo muno ni andu aya nona makiaria ni wigua makiuga ni onaga matiri na regard for the deputy president uguo mamwitaga dio we wagiru ni kuyuria atiriri mundu akikaima dio akinye nginya gutwika deputy president to uguo hena uria oe na uria kire kumuina kuma mwirite kuingi makageria nginya kumusukumiria kuri andu mamumene makamuthi tariu thitango icio ri ukorwo ukingiria riu nginya mutumia wake ho thiini kugweta ciana ciake na maritwa kumaingiria ho kumukuruhania na andu a family yake kumukuruhania nginya na gicagi giake ni kumonyararithia kuri andu no nake deputy president ri oria kuretwo akiuga ni njaragia ma na umenye thiini wa Kenya thiku ici ungitwika mundu wa kwaragia ma ona ni rona andu makionio na ni diretigira ndirona ta nguragwo ni ndirona ta ngwikwo undu muru njuge ati hau makinyitio ni differences ciao hatire undu ukonie mu Kenya hau na ruo ruothe mwena ruo na uguo marehitira dirikanagia andu uhoro wa Kiambu ni ukuririkana hindi wa Matangi aingirirwo ni MP othe a Kiambu na agakona gutire na mundu ramwariria ma MCA nimo macokire kuga atiri ni rekei turute wira nake tigai kumuingirira maremwo ni uguo macokire magithi makingirira mutumia gwitwo Gathoni wa Musomba makimuingirira makimuikia nja wa ngurubu makimweka maundu maingi magithi makiugaga mati ndagathurwo mahera hau ri marathire riu nyingi maranjia kuingirira u niki gitumaga ithu turi agikuyu twikani uguo ka ona na gutire mundu mwega ona ni ndimwihia Njoroge ona ni ne njaragia uruto ona rimwe ne numanaga gutire mundu tari mehia no niki gitumaga ithu turi andu agikuyu tukaremwo
kwaraniria na kuohanira ongekusapotaga ugo raigana no kuongerera ugo raiga ri riu agikuyu marabanga ati mubunge othe gwikia kura tha ici 2027 ona arari mubunge mwega nikumahria makamweheria ona county ya na reke njuge atiriri ni niguo encourage mugikuyu akorwo very emotional emotions it's a feeling it's a feeling mundu gwito right honorable Raila Odinga ne akoretwo gitiine miaka yo yothe no ngirugama kibira rumereire ni guthiaga atia mundu gwitwo Musalia Mudavadi ne ndakoretwo athuritwo I think in about 15 years now no ni ana command gicigo gia Western Kenya hamwe na nginya mundu gwitwo Moses Wetangula Moses Wetangula andu ere manyitana ri ni uraigure ira turerirwo nginya ni masainanire makiheo shares ni undu wa kunyitana kwao ere maria atongoria a Western mundu gwitwo Raila Odinga ri agwa githurano ri mathabu make ni aramekire eku ethini wa thirikari ena nginya iti thini wa cabinet ya Kenya na andu angi kuma icigo itiganite ona mwena wa Western wa Eastern jeraga andu a Eastern Mandera kuma guko uguo nginya thi hindi ciothe mathurwo bunge mokaga na ciama itiganite no marike gukinya bunge mathondekaga caucus itagwo asal something mathondeka caucus yo ona umwathuritwo na Wiper umwe ODM agikanu ciama itiganite magathondeka ni undu wa ki nigetha mahote ku negotiate projects iria cikuhota kumateithia me arid and semi arid areas na ni magethaga muno thiini wa thirikari na nikona nginya dam oko ni mafara highways nake ungithi miene yo thaisi nginya ni kurakwa ma university so urumwe wanyu niguo tumaga mugethe kindu na mugie na thiini wa thirikari riria turaiga ati tweherie mundu gwitwo deputy president na tumumene ona in fact ona marathi as much as saying ati impeach oguo akirikio oguo atwarwo igotini ni undu wa masira ma corruption tugutigwo nau turatigwo nau oko ne thiini wa Kiambu tutingiwa twina kiama tongoria Kiambu ona ndungihota guikarania nao ndungimona wathi mwena wa Nyeri ni weru ucio urarugamite na gicigo kia Nyeri ni weru munene wa kana leader wa Nyeri na Murang'a naku tutiganite uguo twina tumaundu tuingi muno turathi no tutire na urumwe riria twaigire twarumire mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta ni atuwonire muno atwiraga maundu ona tutiathikagiria kwanza ona tutiendaga kuigua arikia neherari riu thaisi twiha turamuria wi kunduke warie turenda tuigwe ria ukuga nake ndikio yathire kwanga ni arikirie biu thank you muno mundu gwitwo eda ni muthathauri wa maundu ma kiuteti kuma kule mwena wa Kabete na eda tare Kenya benjikari yo hariwe hanini okamira tucaritie mundu gwitwo Robert Maina tondu turacaria mundu gwitwo Robert Maina atiriri eda tondu njoni muko group ini cia nyuginya kule Kabete ground irauga atia agutiri mundu urenda ma uhoro wa impeachment ni twarie ma andu ni matige kuhenania gutire mundu urenda uhoro wa impeachment ya deputy president Rigathi Gachagua ona matarorete accusations already ni maraiga na priority it's a non issue ti undu ura wina vatatha ici guko arafu ni undu arafu kengwire undu mwe Njoroge tutamenyaga ithio toni ndi muteti we muteti ri we hari guru ngithurwo kona hinya muingi muno andu makwiraga uria urenda kuigua ti uria kuhana na thiini wa ona nitwariria uhoro wa Mount Kenya ohoro Mount Kenya ni ukuigwa na mutongori akirugama kuga ati andu matirakwenda andu mariga no aingira grupu ini ri no kurumo kuma rucini nginya hwaini ukarigwa atiri mundu uyu ri niki kiratuma ara insist uguo niki ngirugamira uguo no hau na ndugatie point yo nyambe ngutware mwe komwe nginya kwenda mwena wa Naikuru tena mwandiki wa mohoro gwitwo Robert Maina nakuo Naikuru marauga ati rucini ruru Nigatho Njoroge wa Githiji na haha turi hurite kambi muthiururuko-ini wa roundabout ya mbere ukiingira mucii wa Naikuru niyo ya Pincam na ndirathie na mbere na kwaraniria na muingi nemwe kwemwe tutegute na ihinda tuigue woni wa muingi wa Naikuru ndeto igie kuhagura Gachagua ni turamuonire muthenya wa ira munini wa mutongoria wa bururi agitetera thiini wa nyumba cia mohoro na umuthi agukorwo king'ang'a-ini thiini wa bunge ya bururi wita muikari wa Naikuru urugameire ha nguga atiriri Robert muthe tumitaga the vigil night makimwambithia tugukorwo hamwe nake tugukesha tukiona are maramwambithia tukamenya uyu ni wa Bahati ni amwambithia uyu ni wa Naikuru ni amwambithia uyu ni wa Nakuru West ni amwambithia uyu ni wa Murang'a ni amwambithia koguo ithuo muthe turakesha tukiona riri ni ari kumarambithia Gachagua itu tondu riri tuonirio aria mari mwambithagia tiria mbere ni turamenya atiriri kindu kiretwo divide and rule na turamenya nikio kirenda kuria muno wathi korwo ni ta university citu ciatwikire ndike cia andu agima githomo kiu gitirathomeka uthomithio na 5,500 ucoke uke urihire wira 5,500 kuona koguo muthe turauga atiriri
eno thirikari itu turenda kuona areme kwambithia Gachagua na riria araria horo wa mari tutikwenda kuona akiambithio mundu itu ko turera Ruto tiga guteo ni andu acio maragute Icong'wa riu no Icong'wa no niwe mundu urenda kugayania Mount Kenya mundu ucio na ndiwe kana ni Mugikuyu kindu kia mbere Robert wa Maina na hihi maundu maria turonire Gachagua kiaria muthenya wa ira ni urona ta mari no ritu muiganu wa gukorwo makimumunya gite-ini kana inyuĩ muri ta aikaria a gitaro kia Mount Kenya kana ruriri ruria akiumite maundu macio maria atungitio namo ni maundu hihi make kiumbe abati gukorwo akiigĩrĩrĩkĩra maungumania maria aracukirwo kana hihi ni gutindĩkwo aratindĩkwo ebungwire andu aya no tungenda kumaugira mbu no tumaugire mbu tondu riu ambunge ya kiria mekire ri ni tenda maraheo ni thirikari koguo andu aya tikwenda marenda gu support Ruto no kumuhenia maramuhenia tondu kindu kia mbere ni wira maheirwo koguo Gachagua kiria ndauga atiriri ambithĩtio eika akuwe sacrifice ya andu aria ambunge othe mahetwo mawira koguo kiria tukuga atiriri Gachagua ni urekire wega ni kwiyaria nigetha riri he kanitha imwe ni mundu ni aheagwo mutaratara wa kwiyaria koguo uraheirwo handu ha kwiyaria koguo rugama na kihoto no rugame na Mukenya mani tutire na mbeca thaici turathukumira thirikari kono ni thibitari te nduthi thibitari cia onekana no ukore ndawa thaici gutire kindu thirikari eno athi ni ukora athi kwa youth fund kou turabateirio kuma 6% turariha na 8% koguo thirikari eno bottom up geciria ugaga atiri ni nda register andu 4,000 bottom up ugaga atiriri tuhinyiririo kuma thi ndorere no mutongoria wa UDA thaici mutongoria wa UDA niwe munene wa KRA koguo turarutithio magoti kuma haria thi mundu itu Ebungwire thaici wona ngai no koguo no kindu gia kure ndathi gwetha ndire kindu kingi no noguo hana ginya thogithi ndire mundu itu ani kindu uga nikurugama na andu Bahati nyumite Bahati ani ona ndiramenya kana nguona ginya tigiti wa kuinuka guthi ugo maguru ginya Bahati no Gachagua turoga ore me kumwambithio na ithu no gutukamambithia nacio ni mainuka gutiri undu ungi ikwamba gukurekereria ngwamba gukuiga muhohio nyambe njigue aikaria ngia na Ikuru murugameire ha maritwa njitagwo John Gikonyo chairman wa boda boda guku na Ikuru nie ndina marakara muno nigukorwo ndarikia kuona maundu maria marathie na mbere bururi-ini na maria Gachagua arariria muthenya wa ira ni maundu mena uritu muno tondu nie ndamurora arakua Mukenya agacoka agakua indo cia muru wa nyina andu aya maramwetherera tu o mahiti oro uguo makumwambithia yani tuga ni tahiti twatumire thiini wa bunge cithiage kwihangira thiini wa nda ciao itiramenya irio kaneteo andu aya ni matuikire andu endi na andu akoroku muno riu nie hakwa ni ndirona thiini wa bururi wa Kenya tutire handu hega akorwo nio twihokete ri tutire handu hega no mumenye ni turamuona kila mundu wothe muheane mbia guku tondu muraciheana utuku na muthenya nigetha muingi ati uingire mwena wanyu no uma na kihoto ni ati turi ona inyu tondu 7 ni tumwetereire inyu na hihi itana kurekereria njigue muthenya wa Juma na Jumamothi ni tuonire woni ukiunganio ni waheanire woni na wina mwihoko woni uyu ni umwe wa maundu maria megukorwo makirumirirwo ambunge magetua matuo mao bunge-ini ya bururi nie ni ndaheanire mawoni makwa no mundu uria nie mwena wakwa ndanengerire nie ndirona akitwa akirisha ni tondu nake naikirio muhuko na ciiraniro iria ciothe atwirire nie ndirona ta hari undu ekite ona guku ground ndaumiraga nie ndiraria kwa woni wa Nakuru East kwa mheshimiwa Gikaria no ndirona atia kana atia turateithika oguo hakwa nie ndirona koro andu aya no matuthikiririe kurigana na mawoni maria ona turaruta guku kuri ya Kenya reke twambe turugamirie hau twambe tuguthuke kuria bunge ya bururi no tugukorwo tugicira turi muri aikaria na Ikuru mukorwo mukiheana woni wanyu moro ni waku mwena wa studio tuguthuke bunge-ini ya bururi. Honorable members, as you are aware, public participation sessions were held on 4th and 5th October 2024.